Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti na gakĩhokano wake na harĩa hothe ũrĩ rĩngĩ tũkĩingĩre ũndũ ũngĩ no mũthĩ twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩtagwo Fahari Homes Limited twĩna CEO wao wĩtagwo Benson Mũnana. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni tondũ Mũnana nĩ agũikara gũkũheaga namba yake nĩgetha ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda mwandandũku kana gũthererio makĩria nĩ agũikara gũkũheaga namba yake. No nĩ ũngĩenda ngũrĩrie kĩũria haha thĩinĩ wa studio 2248 nĩyo namba yakwa ya thimũ na ũngĩenda kũnjũria kĩũria nginya harĩa njĩra ya mitandao no ũthiĩ Citizen Digital App oigire mũciĩ wa Inoro TV kana ũthiĩ harĩa YouTube channel itu ya Inoro TV hau live ũnjũrĩrie kĩũria gĩaku nĩ kana ũnjũrie kĩũria gĩaku nĩgetha ngũrĩrie. Mr. Mũnana, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Kwĩthayo bwana Njoroge. Kengũhe kanyambe geithie mwĩrorerie gĩcoka ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ Fahari nĩ kĩmwatũkĩria. Thank you so much. Yes. Mwĩroreri ngũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa nĩ Benson Mũnana, CEO wa Fahari Homes Kenya, na Fahari Homes ni kambuni ya wendia wa ng'ũndũ kana wendia wa mĩgũnda. Na tũrĩ harĩa Kamakis. Mũtirĩ mwathama? Tũtirĩ twathama. The building ĩtagwo Old Kamakis Naivas Building. Third floor office number T7. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora. Na makĩria twĩna namba ya thimũ ĩrĩa ngũikara ngĩmĩcokagĩra kaingĩ nĩyo 0704 kahora 0704 000 111. Namba ĩyo wahũra nĩ ũkoranĩria na my colleagues arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ wa ofici nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria. Tondũ no tũremwo nĩ kũhinyia maũndũ mothe haha nĩ ũndũ wa mahinda. No makĩria nyendete kwĩra mwĩroreri atĩ nĩ twendete kĩndũ gĩtagwo face to face communication. Ũgoka kũrĩa gwitũ ofici tũgaikara thĩ nawe tũkarora various options, tũkarora what is your need, what is your preference, na nĩgetha hihi tũgakorwo tũgĩkũhe product ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩsuit your needs. Kaingĩ ona mũndũ okaga akiuga ngwendaga gũthiĩ rĩngĩ kũndũ Gĩthioko, ngwendaga gũthiĩ Juja, ngwendaga gũthiĩ, no twaikara thĩ twarora your needs na twarora rĩngĩ wendi waku na twarora budget yaku tugakwĩra ũngĩthiĩ haha no ũkorwo ũkĩgain maximum benefits. Na tarĩu koguo tarĩu tuge Gĩthioko nĩguo Gĩthioko wanjĩrire difference ya Gĩthioko na Nairobi no distance peke yake. Mũgũnda nĩ ũmwe, tĩri nĩ ũmwe na amenities rĩ nĩ imwe. Even the distance from the tarmac it is exactly the same. Koguo ona thogora nĩguo determine pricing. Distance it's a 1 hour 40 minutes drive from the city. Ofiche tetera no kora ihona kuo. Tondũ mũndũ ngiuma haha ũthiĩ mwena wa Nyĩrĩ na niĩ thiĩ mwena wa Gĩthioko ngũkinya mbere waku. Na kũrĩa andũ maraikara Nyĩrĩ na magoka wĩra Nairobi. Na magoka. Especially kuma barabara ĩrĩa yathondekwo. Reke mbe ũnjĩre atĩrĩ Mũnana tondũ gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩreyũria. Tũkũmuramuraga ngathĩti na Kamau. Twaria ũhoro wa gũkũ guo Nairobi. Tena Nairobi andũ nĩ maraikaraga nyũmba eika. Na nĩguo mamenyerete. Rĩu marakora ningĩ rĩu nĩ makĩrĩirwo broti. Koguo demand ya Nairobi rĩu ti ya nyũmba cia residential. Yaani ti ya nyũmba ya mũndũ ĩrĩa twĩtaga single dwelling. Nĩ ya multi dwelling. Nĩ ũndũ wa nginya cost yaku. Very true. Nĩ ndaigua mũkĩaria ũhoro ũcio. Na coincidentally mũthuri mũrata wakwa ikara kũrĩa UK tagwo Bwana Damiano. Handũ tũraikarĩte nao mokĩte gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. And even for them a concern ĩrarĩ ũhoro ũcio wa the high rising buildings. Na ũgakora hena that urge. Actually Bwana Damiano wanjĩraga we endaga handũ aikara ũguo rĩ oka na arata ake nĩ mekuma hau nja macine kanyama tondũ angĩikara handũ ataracina kanyama na handũ atarĩ na arata mangĩikara nĩ kũigua tohetwo njera. So right now ũngĩrora hena that need ya gũkorwo wĩna your own compound, handũ wĩikarĩtie, handũ wĩna privacy yaku na handũ wĩna space. Ona ũngĩgĩa arata kana ũcererwo nĩ aciari rĩ kana ona ageni megũkinya ageni igana ona rĩ wĩna handũ ũngĩmaiga. So you have enough space. So the demand for handũ wĩna maybe your own space ĩrĩ oho na handũ hatarĩ congested. Kũndũ ũraigua wĩ free. Kwaja mũndũ uramenyerete hĩndĩ ĩrĩa yarĩ gũkũ kĩrĩrĩcio ĩrĩa ya tene. Acokete akona akĩrĩirwo nĩ araigua thĩna. Nĩ araigua kidogo hena challenge. But now to come to your kĩrĩa nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ hena handũ wĩna mũgũnda wĩ hakuhĩ na Nairobi. Tarĩu niĩ ingĩikara handũ hani gũkorwo ngĩkombora rĩ handũ ingĩinũkaga na ngoka wĩra comfortably o gũkũ Nairobi. Kana area ya nakuhĩ na Nairobi. Let me tell you Bwana Njoroge. The monster in the house nĩ atĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rent. Ũmũthĩ ũgĩkorwo ũrĩhaga rent 20,000 na ũkorwo na 15,000. I am telling you no ũrĩkorwo na pressure. Nĩ ngũrara nja tondũ ũrĩragwo ndũrĩhĩte rent na nĩ ũkũgũthagũthĩrwo mũrango kana ũhingĩrwo mũrango. Very right. Nginya rĩrĩa ũrĩkĩrĩha thirĩ.
no twita Fahari Homes ne gwiraga we really listen to our investors na ko investors maratwiraga atiriri, can you get kid affordable but it is within the Nairobi metropolitan ati handu ringi hihi ni nguma mucie njuke wira Nairobi kundu ta Marigiti, Gikomba, Kirinyaga road na nyinuke no ni handu affordable na ni hotorokire na project ciekuria mwena wa Joska brought cia 50 by 100 iria cionde ndagika ithano kuma Ramine na turaciri na thogora wa 330,000 Kenya ndike 330,000 na ukore Joska Kangundo road kore Kangundo road na this project to ginya tino korona 330,000 wina ciringi ngiri ciaku kuma 50 70 na igana ri ungikore he deposit ri ni turagwitikiria kare haici gioro kahora. And remember ino ni project ogiuga urenda gutwaro site visit ida histoire na haha uhitukire uthie wone na uthie mawira maku kawaida, because it is roughly about 50 minutes drive kana 45 minutes drive kuma Nairobi city. No gira project hiyo ni kundu kwina social amenities, ni kundu kwina neighbors. Ni project tuna project nene muno gira hau. Ni ndona mugodo ni munene. Ni mugodo munene muno. Tugucokete tugatema farafara na tugaita materials ya ku grade farafara ati ona kungira kure burere ku bona Njoroge no uri ingira gwaku na guku gutiarahaga okay. Ni wega gutheria uguo haria mugoda witu riri ni kundu maram kwina maramu koguo no gitu gwaka muci waku ni muci uraikarira ihiga construction materials are readily available in this area mai mekuo thitima ciekuo mathukuru akyo mugoda witu gwiciria we about like 200 meters kuma gwe thukuru 200 meters. So it is a very very prime project na ni area go encourage mwiroreri ndagatigwo ni this project neroka 330 na uko wega niki wega wira kila mundu angekana mugodo muno niki ni guikara ningi ambakuga ni guikara handu guthi na ndauga ni guikara riu ningi ngarehe another aspect yake ndwetagwo investment to tari ngi kuhe muhano kundu ta Juja ri project ira twakwiraga ni gwa guikarwo ri as we speak right now every project no gwira 25% yale magurite ni makite na ni maraikara kuo so even this project ya kundu goko ri ni kundu ngiaka muci waku wa guikara na riria andu mambia ku develop neighbors ri broti yaku ni ongereka value ito tukiragia horo wa kwina andu maraikara ku kura andu maraka ona ukoragwo ri wa ikara next na riria akenda ku expand kiake next ri gituga dai na bia cia kunyithania ri we no yo gakora gikwira kiage ki no negererie so this is a very prime area to invest, considering at the thogora ni very affordable at 330,000 na ni handu tarakorwo wina pressure. And the most interesting thing kudu wina ciringi ngiri 700 kana wina milioni yaku imwe handu account ini no kigure kiage 50 by 100 na ngiri 330 na ciringi ngiri 700 bale gutigara ri guku ni kundu ngigura ni kundu ngiaka kamuci gaku na ngiri ciaku 700 like ka 2 bedroom ndiro njira mahiga mageragero hau na muthanga nduri kuraihu na kindu kigwitwo kagoto ko no ri gikona so it is an area again encourage 700 na 3 bedroom ni kurikia gatari na dirisha na mirango ni gwikira igotoni ni mundu ndirwo ni mundu atiriri nditite ati urenda kurikia nyumba nginya ihake rangi andu maingiraga ina yagekira ikonia mukaingira thiko igire muri ungi ugikinya mukagura dirisha imwe ni so this project bwana Njoroge gwicira ni roka go solve problem ya goikara kundu urari ha rent na uraikara ingi kundu gutana condition njega that's why you have brought this project gutigirira it is affordable na gutire mwigithio ratigwo na thutha kana mwirori ratigwo na thutha ati to ringi hihi ni araigwe muhinyirire kundari na handu angihota kwinyitira broti na njira mwirori ndimwira atiriri ni jamanite na investors ingi kule gwitu office angimatie ciragia ringi it is possible to own a property within the Nairobi city no kuhitukira ithue ni ukite na kahota kugura broti yake oro kahora tari na pressure na ni yacue mwiroreri ati ndukakorwo na guya ati hihi ndaheo mieri ino 6 ri iko gikinya handu bwana Njoroge ringi ngiremererwo kana ngigwe tufia twakwe handu tukwamire ithue turenda kwaraniria ukagwito office tuikare the utwire atiriri can we do a restructuring tondu he tufia twakwa ndiratanya gutua na njira eno and we will be very willing to do that. Ndona mugodo wakira no waja is a lot of interest wa Kangundo Road wa Royal Gardens wajira ni 330 na tari nacio dicio the dikamake na utari nacio theri we are very flexible we nituguthondeka kindu gitagwo flexible payment plan urihage o kahoro kahoro ogukona deposit wigire deposit yaku
uri hagera ukahora na site visit no tugutware o muthenya uri wothe ungienda every day on other story na whatever time whatever time ungienda tugutware namba itu ya thimu ni 0704 yo niyo ngwenda gukuria uge kahora munana 0704 000 111 ni tarenda gukahura thimu ndenda guka office tu hare handu hetagwo Old Kamakis Rivers Building third floor office number T7 ona waigira hau stairs ine kana waigira lift ine ukiuma third floor ni ukuona miandiko minene kugugu ya Fahari Homes haya igikinya roiro njore ni mukundariria tugukugira wega muno hari uri ona ugikorwo wi juja utwire girai direction ira ndirora kidogo we are very mobile tugukugira haria rege hiyo ungetukaniro kidogo tugitigire na wakinya kuria gwitu office because for us we pride ourselves na kende tuta customer excellence tondu ntwenda gutigira ati turakuhe that superior customer experience ukaigua ona ene wake na ni to interact wega heka undu wa gweta veke ihoro wa muru the dream yake ni gukorwa kiuma gwake exactly yeah ndio dream everybody na nikio kwa magana matatu ma thateri iko ni handu mundu ekuma na inuke na thie wira ri yani ainuke wega na ni kundu kwega ri anga ndona ye agudio na ni ukoragwo na peace of mind tondu raima handu ndogetio ni mundu rent ati ona kungenyitana atia gutiri hindi ugakorwo tirauma kwene urauma kwaku munana ndirikania namba ya thimu coke unjire atiriri rimwe one of the challenge ira andu maragura migunda na maraturira tha iciri ni fear very true ya gutunyo bia fear ya bia ciake kura fear rige gukorwo ni kuheo mugunda kana kumuriri mugunda na ndakaona title mandu ta macio fear icio muciikaga atia na mutakambuni ya Fahari ri how do you address that issue niguo namba itu ya thimu nyambe ndemecokere bwana Njoroge ni ndo wa mundu ratu join ni 0704 000 111 0704 000 111 nie Njoroge ndire wanjuria kiuria kiure nguga ni kiuria very emotional todo as a matter of fact ketwaria ma andu itu mana tunyo bia nage to gutunyo nage ne ona the story ne matunyitwo na ringi kwina ni atiriri o handu hatiagaga no ngunia ndiaga waru igire ithatu guo na hau guya buthu ni wega njire mwiroreri ni wega agathuthuria kambuni ire rakorwo akigura nayo mugunda na nikionaga ni ndi munana njukaga haha because there is nothing I'm fearing ndike ndurahitha ndiri kindu ndirahitha na njukaga ndi nie mwenyewe itegutumana nigetha ni acue mwiroreri atiriri ndimwire buroti ria turamwenderia ri we have gone through all the processes ire ifatie na to search search sijigano no na matondagĩria properties no manatwĩrora haha na nĩ moĩ the kind of process we normally undergo it is a very long process nikio ngwiraga tũngĩgakinya nĩ kũrehe mũgũnda haha bwana Njoroge we really take time tondu twendaga gũthiĩ the historical search ya mũgũnda ũyũ tukarora background ya mũgũnda ũyũ waumĩte kũ kuma gwĩ thirikari warehirwo atia gĩko ũheanĩtwo atia aikone mugunda wanekwo succession handu ri tukona succession yo ni yekirwo wothe yagirire nigetha the moment turoka kurehera mwiroreri mugunda haha ri we can confidently say ati mugunda uyu ri ni mugunda very clean na ni mugunda very genuine and number 2 tugacoka tugatigirira ati ithuĩ niturakwa sure ati riria waigithia na ithuĩ nituko tukunengera title deed and how can we give you an assurance ati tugakuhe title deed because that is what we have done to most investors na andu igira ma invest na ithu kuhitukira haha oguo inororo cine bwana Njoroge I can tell you 95% gwiciria no project ici recently turagika matari na title na gwitu no igwa angikwira haha oguo ona ungienda go finance ona title deed yake akeu no tukunengera finance ona what does that mean tuina title deed ya mugunda uriku mugunda ucio we in our name nitugereia ku make sure ati ithui mugunda wothe turare haha oguo we are the owners tutithia tukera mwene atiriri atireke tukuhe ka deposit ye twendia ri tukagwikagirira kindu kinini that one you don't have control iyo kawenderia ndo igana na mugondo ucio ringi ucoke ringi ukore cash flow ni athi kidogo ndo kire gya tumando matunyo tondu riri ngathie nganengera mugunda mwene mugunda 10% ona 20% ngoka ngendia haha ukendia haha ndendia haha ri mwene uria agana ntadendia goro ri akaruga ndana ona ringi tigona ni agakuruga cash flow kidogo ni yakwama then ringi no athi gweka project ingi
uigire another percentage at the end of the day ugakora ndo na muriha. So how have you built trust as Fahari kwe customer you? Wa mbere tutigiriire ati wagura na Fahari Homes ni twambite gutigirira ni turakuhe title deed na ningi tugacoka tugaguthomithia tugagutariria maundu maria fati gukorwo kirora na tugakuhe ona time thiweke due diligence nigetha ngoro yaku ya beiganire na ati ukorwo wina enough justification ati ngigura mugunda uyu ni mugunda very clean ni mugunda wina all the documentations na tutidira na kindu gitagwo certificates ka mugunda urekwa succession ithu ni process yothe rike tukona title deed irathoma Fahari tukuhe title deed yo na ngwiciria most investors ira mokete gwitu office they can attest to that no makwire ithia kura mugunda wa Royal Gardens just kana wajia kuguciriria a lot of interest ndiro nguria atiriri tiri waku hana atia na rira rihana atia thank you muno guku ni kundu kwina tiri muthemba wa ngikwira tari maramu romo uguo black room not black room kwina tondu kwi kundu kwina red soil around so is an area bado that is good for commercial in terms of farming na farming I mean even in terms of mahio indo ta ngorwe na ngoko ona kindu gigwitwo kurima koneta bosho ndui guko ni kundu bado no kirime no ngwirire guko ni kundu prime gwagwaka the best commercial waku na handu ngeigo uguo ati no ngenda ku dispose na ihenya guko ni ihenya haya ingikorwo ndenda twire tunyitanu no nyone in fact ni nikarja muigithio ngihota ono rihe okone wina bia cia kurihe mwe cash ino ingi ngangana wona ikoneka installment I can tell you ora dumenya gwarikia kuri hatia juga ngai no heana gaido tarumundu yakwitikia mundu ajira ena ihe igire ayo ni acirio horo wa riri ena milioni imwe ndende kugura ithatu comfortably so site visit ni omuthenya na namba itu ni undu wa mundu ratu join na ni kwenda tuthie site visit goku mwena wa Royal Gardens Joska Kangundo Road ni 0704 000 111 0704 000 munana we kumaria wajiri guka haha na tuthiangite gathabari nawe na inorori mwita Fahari ri niwe watu introduce kundu to githioko na ni ndigwiciria no uke haha coke uke unjire ndina kindu gia githioko ona ndingigeria kuhe ndokire haitare na andu makirega muno na wajirira ati ni watumirwo message nyingi muno kuri munana mothe agakiria kwate no ni guthira rathirite wengi ni guthira rathirite na rutu na project turendia na turamihe na thogora wa 139,000 hari broti ya 50 by 100 139,000 ino ni bei ya mwananchi kule mwena wa Kithioko na tamaka mugodo na ndore haraihu na highway na tigo oguo ndurakinya Kithioko town wena na gukwa we thutha waima maybe hi gitari nyambe ndaririe mwiroreri Kithioko ni kuri waima thekari uguthi na barabara etagwo Thika Garissa highway uhituke handu hetagwo Kithimani uthie nginya town ya Matu waima Matu about 15 minutes 20 minutes ni ho ukora town etagwo Kithioko market no mugodo ndurakinya Kithioko na nduri haraihu from the highway tondu mugodo okodia hete we about kido like 3 kilometers there about from the major highway handu he shopping center actually we shopping center karuga mugodo omwe ni mugoda wito uguti mugoda ati ungikona kiriga haya mugodo ni mugoda twekete value addition na niho mai magereire my main mameta mai ma I don't know ma project ya thirikari ni ma tima sube tima I think ni mama cio mama singa mare mekiritwo ni hinde ya Moi kihinda kiu uguo mai macio magerire mugonda-ini gwitu tugacoka ningi tukairiga mugunda tukabikon wega thitima cirio hau uguo na ni handu hena neighbors and within the shopping center na ti mugunda wina kiriga bwana Njoroge ni mugunda ngwicirio no ngithii wiguo stage uge ndwara mugunda wa Fahari hari ori kana ndwara handu hetagwo na waiguo uguo niona nirona mugunda guku ri ni ukundwara ni nguri hakindu ngindwara ndona mundu rori haria YouTube pesa ya kwenda site visit nie ndirago charge ona ndururu site visit citu ciothe nyambe therie bwana Njoroge ne free of charge tondu ngurire it is part of due diligence ire tukuya tugagutwara wambe wone mugunda nigetha ngoro yaku ya bei ganire no confirm maundu maria munana araragia guku kwa inorori niguo kuri koguo gutwara site visit gutirio na nduru turakorihia na muthenya ona wa rucio tuakwa tugitwara andu kuria mwena wa Kithioko na tutikamarihio na nduru free of charge na o broti ya
50 by 100 turakonengeria na thogora wa 139,000 no ngikorwo tari na mbia ciothe ni tugwitikiretie utuhe deposit issue ingi turihage o kahora tareke nguthekie he muthuri twendeirie mugunda kure mwana wa Joska na daro statement yake ni ndaihu muno na in a day ni wakora he muthenya kirire ngiri ekira ngiri igire ekira ngiri 3 just one day kurigana mbeca iria arona that is just one day ekira mbia cigana ekira ngiri 3 ekira ngiri igire na ngiri 3 the following day wakora ni ekirire 5 ni ekirire ngiri igire ni acokire ekira ngiri na 5 meaning darora ngiona ni muthuri ure kira mbia kuringana uria araciona na ni mundu wi dedicated akamenya atiriri ni kia gikiri ndona kaja mufurani uguo karia ni setete side geka atia kogo neta muthuri to urakogeithia witagwo ithaka wa matunda wa haria mirema ajure ngeithiria munana hau na tugubangana nake icio cia Joska kiroko mukenya ni ku Joska take ko mufeva muno tondu ariokaga mirema o muthenya na hako akeinuka ona na kule no hande matunda bado na kule no hande tarugithio no kuhanda matunda mega muno ni kwega muno kithioko na kuhanda matunda kuhanda njahe mboco tariu andu magetha muno kimera kiu kirahitukire na ndego na njahe ni cia kura wega muno na njogo ngiririkana he mugunda ndakwirite ndirenda kurima ndathi kurima ndakorire ndirenda kurima ngiuga tondu investors matire maraingira ri kethie ngarime no muthenya ndarithie ngarime ndakorire matinga makirima he kindu gututwara kuna kama wala neti no na kugu githioko ni gututwara turore kana to hande kindu itagwo sa agikugira tikaria muno sunflower na gwe na goro ndiragurika gwika wega muno kuria ni njui na demand muno ni ndu wa guthondeka irio cia ng'ombe na cia nguru demand muno so kuria ni gwika wega muno na no akigwa mugunda ndiru na goro tondu ngiri 139 Njoroge na no raheo chance uri hioro kahora ri that is a deal ni bei ya mwananchi na ndona atiriri ngikuna ngiri 139 ri ingihũthĩra ka plot gaka kwa wega no kahege mbeca icio ona ite ndiaji goikara kuo o ndo tara ikara kuo ukahuthira ure kwagereire ri mbeca ndo ngiciaga tondu ni nyonete investors marahuthira ure kwagereire and by the way can I shock you they started phase 40 ni ugithiangite na phase 40 no tungitara project ciothe twikite riu tondu kwi phase 2 ni phase 20A phase 20B phase 30A phase 30B ekono iguaga tugicieta uguo tungiri around kindu ta phase 50 kindu tungitara uguo project mwendetie kugithio gwita fahari what does that kuri company ingi bado ciendetie ku na kuri company ingi ciendetie ku what does that tell you ni kundu kurendo it tells you ni kundu andu marenda na ni kundu andu marathie makona wega wakuo tondu kuri ona andu magurite nginya na ciama ku aingi muno so it is a very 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 nice area to invest in na very affordable undu ndungitigwo na thutha kuria bwana Njoroge na muthenya wa rucio twakorwo tugitura investors free of charge. You only need to avail yourself. Kugithio njokerera bei na namba yanyu ya thimu. Size ni 50 by 100 na teri tugire ni red swell na mudo ni well beacon we na mai we na thitima we shopping center ine na no ri hero kahora no ngenda guthie site visit gukumena wa kithio ko muthenya wa rucio ugutuhura namba ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 kandi migwe na gikoyo kifogo 7 kifogo 4 kifogo imwe. Very good. Hata jira tiriri wajiri kwa nyita supermarket gutiri kindu gutari kuringana na muhuko waku uri ohana ni wajira wina kindu gikuria kama Makis nakuo twina kindu gika Makis o hakuhi na office yanyu hakuhi na kule gwito office ni ndio jira muhuko wa Makis twina broti nini ya betheria hau na broti ci ira tutigetie ku nini turacina thogora wa milioni 1.50 1050 1050 150 yeah 1,050,000 shillings 50,000 oh it is 50 go 50 shillings ohe girinya na magana kenda ma 50 giri 49 na magana matano oh yeah you're right ma 50 atreni na thogora wa milioni 1.50 na ni mugunda muthaka muno very strategic na ndori haraihu na niguo ndirona niguo uyu mugunda uyu ri we about 100 meters kuma gwe farafara uraigweretwo Rainbow Gekumari Road irire kirorami ogethi hare green spot ni gukora matinga maingi marari mahu magikira arami na mangi mumite hare handu hetagwo Rainbow mumite na Royal stage ya kianda Gatongora kule Gatongora yes actually kama Makis ni ku Gatongora okugo mugunda we Gatongora ward ndanyita riu
barabara ĩno kũndĩ taũni kũndĩ taũni barabara ĩno nĩyo ĩratũrĩkani gatagatĩ kuma handũ he gwĩtwo Rainbow na nĩmwe yume Green Spot ithi cemanie ciharũke kũndũ gwĩtagwo Gĩkumari ithi gaturume kũndũ gwĩtagwo Mwalimu Farm so mũgũnda ũyũ gũkorwo wĩ 100 meters from the tarmac na nĩ ũrika Juja tũkĩaria ũhoro wa I remember barabara ya rami ngĩkwĩra ũhoro wa Broti City Unite 50 na rami yahĩtũka citikwendio ũguo nĩ ngũkũhutĩria oro hau tondũ ndĩnaga project kĩ hau kĩ rami-inĩ mũgũnda tũredi na thogora wa milioni 1.50 Broti City tigarĩte na nĩ very few na haha site visit no tũgũtware o mũthenya na interestingly mũgũnda ũyũ tũirigĩte na ikĩngĩ cia concrete wega tũgekĩra kĩhingo kĩega tũgacoka tũga service o Broti na maĩ ma kanjũ rĩu kĩrĩa ũgũkũrĩhĩra no mita yaku gũthi gwa kanjũ ũrĩhĩre ũke wĩkĩrwo connection ya mita na maĩ maingĩre gwaku thitima ĩrĩ oro hau neighbors me hau na nĩ handũ ingĩkwĩra within a short period of time rami ĩno yakorwo ĩkĩhĩtũkĩra hau ũguo rĩ Broti tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa thogora wa 2 point something million so it's a very nice project na he mũndũ ũkĩenda gũkorwo akĩrĩha o kahora harĩ milioni 1.50 to nginya ũrĩhe mbia ciothe to nginya no ũrĩhe deposit ici ingĩ tũkũrĩha ũrĩhage na mĩeri 6 kana ona tũkũhe ũrĩhage na mwaka kũringana na nĩ mũndũ ũkaga kĩyari nĩ mũndũ ngũka ofici jahaji tondũ gwitũ tugaga ona woka gwitũ na wacemania na sales people juga atĩrĩrĩ nini nyendaga gũcemania na investors no na ingĩkorwo itarĩ kuo twĩna managers me hau tugaga tũgũikaragia thĩ tũgakwarĩria nao makĩria nini nyendaga ngaikara thĩ ofici woka kũrĩa tũgacemania nawe tugakorwo na one on one conversation tukaranĩria nigetha maũndũ marĩa atari hanga hota gũtarĩria na njĩra nyandandũku no gũtũraria nawe mũndũ naigua wega tondũ nĩndĩrahe ona nĩngũthoma nginya mood na nĩngũhota nginya kũmenya nĩkĩ na ngĩkona gathĩna nĩngũhota kwĩyaria haya ta njĩra kĩrĩ nĩngũhota gũkũ understand na menye project ĩrĩa ũretha na ũhoti waku so ĩyo ya milioni na ngiri 50 kũrĩa mwena wa Kamakis nĩngwĩra investors this is the best time ya kũgũra Broti gũkũ tondũ rami yekĩrwo Bwana Njoroge to be very honest tũkorwo tũkĩrĩ ũhoro wa kuma milioni 2 gũthiĩ na igũrũ nĩ arĩkana ũkĩnjĩra ũhoro wa Juja Farm ũkĩnjĩra he barabara ĩrakwo harĩa etagwo Mĩkũyũ-inĩ kana etagwo tetwo kwa Mũrage na thaa ici rĩu ũrorete yathi rami thaa ici ũrauma na rami kuma Juja Farm Center ũgathiĩ nginya kwa Mũrage haya nĩ ũtigĩtie kĩndũ kũu nyambe njokie ngatho mũgũnda wĩho tũrakoretwo hingũra ũngĩ tũrendagia na 490 something na Broti atigarĩte Broti ngwĩciria Broti 5 ngĩheana offer ya 450 ngiuma haha rĩera-inĩ ngwĩciria Broti icio nĩ ciathirĩte thaa ici nĩ mũgũnda tũra process twĩna mũgũnda ndikuga harĩa ũrĩ wa thogora no nĩ ũgũthiĩ igũrũ kidogo tondũ kũrĩa mĩgũnda ĩna goro rami nĩ ĩrokire no nginya tũrĩki process ĩrĩa ngwĩrire tũtingĩrehe mũgũnda ũtarĩkĩte gũthiĩ through mĩtaratara yothe tũigĩte nĩkĩo kambuni yanyu ĩrerwo nĩ ra trustwo na ĩna credibility mwĩna mũgũnda no mũtiĩkanĩtie na mwene to gũteng'erera kwendia mũgũnda tũtiroraga atĩ mbia cia mũigithia atĩ nĩcio iratũdrive tũraigua twĩna tamaa ya kũrehe mũgũnda na twĩnaguo thaa ici as we speak no nĩguo tũrathiĩ mĩtaratara yothe yagĩrĩire nginya tũrĩkĩrĩrie no twĩna Broti njerũ twĩnacio he mũndũ wendaga gũikara hau rami-inĩ atĩ no igue nĩ matatũ stage ũkinye makinya maku matatũ wĩingĩre gwaku kana ũgamĩrie ngari na kĩhũni wĩ gwaku yes twĩ mita 200 I would say less than 200 tondũ rami-inĩ ĩno ũrũge mũgũnda ũmwe wa kerĩ wa gatatũ Juja gũthiĩ yathi yes twĩna mũgũnda wĩ only 1 kilometer kuma hau Juja Farm Center na wĩ mita 200 kuma rami-inĩ harĩa matatũ iragerera tũrendi na ofa ya 1.35 million handũ ha 1.5 nĩ ofa wĩnayo nĩ ofa ndĩnayo na ndakwĩra mũgũnda wĩ onere 1 kilometer kuma Juja Farm Center ũngĩgera shortcut nĩ handũ kũwokaga hakuhĩ mũno kumĩra hau shopping center gũthiĩ Juja Farm na ndũrabatara atĩ kũhaica ngari it's a walking distance ũngĩgera shortcut tondũ nĩ less than a kilometer na nĩguo tũrendi na thogora wa 1.35 million mũgũnda ndũrakinya kwa Mũrage ndũrakinya kũndũ gwĩtagwo Mũmba koguo nĩ mũgũnda very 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 prime na tũraũheana na offer ya 1.35 million shillings na onaguo no ũrehe o kahora you need to give a deposit balance tũranie nawe tũrĩhaga o kahora ũtarĩ na pressure na gwĩre Bwana Njoroge mũgũnda ũcio tũtirĩ twawanĩrĩra haha no thaa ici tũraria nawe I think it is 50 or 60% sold out
niho harendia haya so ni ngwira muigithia ndagatigwo na thutha okiona mugunda uyu matukihingura gonge na ningwa shua ringi mundu gwetereire ga project gake hau kendo 500 we are working on that haya ndiuri wikio guoi kugo twathiire unjikire summary. Thank you so much. Twambiririe na kuruta Royal Gardens kule Joska. He mundu twambiririe naguo kundu gwetagwo Royal Gardens Joska mwiroreri na ni mugunda njugire very prime na guku ni kundu kwa gwaka muci waku wa guikara na mugunda utari haraihu na muci munene wa Nairobi. Guku turi na thogora wa 330,000 ngiri magana matatu ma thate peke yake na kodo nacio ciothe no uri hero kahora. Ici ni broti ya muigana wa 50 by 100 tuga service tugatema farafara tugakindira maramu tukaiga na ikigi cia concrete na tugekera kihingo mahe me ku mugunda-ini so ni kundu ungioka na wake na wabi guikara na no rihagera okahora ungienda gutwara site visit tuhuria namba ya thimu 0704 00011 o ringi 0704 00011 ndacoka ndaiga twina project ingi kule mwena wa Fahari Ridge Kithioko na ndaiga mugunda ndurakinya town ya Kithioko na we only about like 3 kilometers from the tarmac na tukawendi na thogora wa 139,000 only hari broti ya 50 by 100 na gutiga mugunda ona gwe toirigite ukawekero beacons wega maeme ho mugunda-ini we shopping center-ini kogo ni mugunda very prime na rucio tugakorwo tugitwara investors free of charge tutakumarihia ona ndururu kirio fatie gwikana yo tuhure namba itu ya thimu 0704 00011 0704 00011 na tugakorwo tugitwara muthenya wa rucio kuona mugunda uyu wi mwena wa Kithioko ndaco ndagitariria twina project ingi no ici ni iria igitigarire nini tiboroti nyingi igitigarite kule mwena wa Kamakis imwe turakonegerera thogora wa milioni 1 na ciringi 50 na gutwara site visit ni o muthenya na ha tugire we only 100 meters kuma haria fara ya rami igukorwo ikigerera wera kwa ya Rainbow Kumari Road koguo this is the best time ya gukorwo kinyitira broti ino na broti ino toiga no tuhe deposit balance tukihore hagero kahora utegutengerio ni mundu no tari na pressure we na peace of mind oho tuna mugunda kule mwana wa Juja uri we only a kilometer kuma hau Juja Farm Center na we only 200 meters kuma farafara ya Arami uyu nago tukendi na thogora wa 1.35 million Kenya shillings na woka kuria tuko tugikara thi na nawe mwiroreri tuko tukirora what is your need tuko tukirora project ici na njira njega turona project igira come up bwana Njoroge na joki gatho cia mwanya tondu project ya makutano ni twaninire project ya manager ni twaninire koguo hari na project ingi cie njira icio thank you muno riure ni thank you muno ndagwitikira guka na he mundu oria kiria na gikidiuka ni gucuketwa mathako ni mathiru no wajira site visit ni ri site visit ici ni o muthenya every day mathaa maria ongera tugutware ni ihenya mwena wa kule Joska Juja Kamakis no mwena wa Kithioko tuthia Tuesday niguo muthenya wa thoko twenda tugaguceria ku thoko nigetha ugakiona thoko ira tuga uhoro wayo wega tugacoka tugutwara muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday koguo rucio ni mugatwara andu na muthenya wa Tuesday no tugatwara andu na muthenya wa Wednesday no tugatwara investors. Thank you very much. Tuma na mundu gwitwo Benson Munana ni CEO wa company ya wendia wa migunda itagwo Fahari Homes na ngoka ni wagithoma maundu maingi muno megie uria we ungigira kanyamu na haria hothe ungigithia no igwa kuma kwi mugunda wa kuma 139 nginya mugunda wa milioni cigana ona koguo gukuringana na uhoti waku kiria we urenda mena kio reke turi kiria hu nigetha riri thijenjie nguo cemania mwena uria ungi wa kiharo gitagwo Inoro Rushini Stadium tukore maundu maingi muno ni horo wa mubira na mathako matiganite tukorwo na captain ogwitwo captain Festus Lango undu mwe na super lady egwitwo mugure wa Karuiru na nimegucoka manyitio geni team ya kuria Githunguri county no itagwo Githiga Olympic Rangers aria marahotire ngucanio cia regional tukwirwo maundu maingi muno megie horo wa timu thutha kahinda gatari coho ino ni Inoro Rushini.